Ciaga thenia ne ngoro waigo yakwera ciara matha nayo yakigiciare kauna munyaka nduraguragio kondo irathie nite koraceria kondo iro imandita gugita otiga guthukia mbia nago ukirirwa nyonia munyaka Jerere angai ya ingorete anonge githio hande thabai kana wirigere na kaya basinagira mwena ikaigira waigwa ni ukwenda igai riaku turia maruetie murungu ciuma iguru ire ndinangie ciagwathio mundu igai riake oi kondo irathie nicio ithome oi ciuma nagirira ta mareru Kaidari dokire tone murau ageka kampeni yake wagengari ne amajini wakanyoba ne wahoya koma kario kinga ine mutoku nyarehire ayugu nyinge dokaneta itaego zoyo keinukia uke ngainukia magua ciana ciaku ikarara ihunie ciakwa ikarara ikiuma mieu gutire mamira ya gwetha na gutire tuko thakiaga mbumbui turagarerainĩ na ndĩhũnagia ciana ciayo oi kondo irathie nĩcio ĩthome oi ciũmanagĩrĩra ta mareru jumka mundu arugaga ngerwa nyingĩ ĩheaga mundu ndigiri ĩtangĩonwo nĩ yunibacĩtĩ ona ciaga ciagũthiĩ mbucĩrĩ ngũgwa mũtitũ no ta na mĩgwĩ nyama yathia no ta ya mbũri ciana itingĩtunĩgia njuĩrĩ gurumũka moria gurumũka kũrĩgũkia gũtirĩrĩ mbica ũgacarie mũnyaka waku hihi ũyũ nĩguo mũthĩ waku gĩkũyũ igira indo irĩ moko ningĩ akiuga itionagwo nĩ ithayo mũnyaka ũrĩ mbere ya ithage na wona ndũkonie kahinda oi kondo irathie nĩcio ĩthome oi ciũmanagĩrĩra ta mareru twetana ĩmaga nĩcio ĩthome Aya, un doku en Yacariwandejo.